Wishing everyone a happy holiday. Kamuigi. Together thaura magatheti. Okireherwo ni muthokinjo pay. Kamuigi. Together thaura magatheti. Thaicio gune thaa mwe gatigaria ndagika 23 muthenya muthenya wa keri ni mweri 16 mweri-ini wa December. Tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru ngatheti iria ndi nacio ni ithatu. Ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Ngatheti ino nari horo wa agencies of slavery ni kambuni iria ikoretwo ikiruta wira wa guthie kwendia Akenya ukombo-ini. Andu aingi ni makoretwo makihenererio ona muhimaga ithimoe makerwo maratwarwo mawira bururi-ini wa Russia, especially guku ni gukoretwo kwina githoitho kiria kinene. Angi makoretwo makirwo maratwarwo mawira ma utereva magacoka magathie magaikio mbara-ini nduru ya bururi wa Russia na bururi wa Ukraine. Ona amwe ni makinyete handu magate mioyo yao. Borithi no marathie nambe na guthuthuria kiundu giki. Akenya ni ingi mahatite mbara-ini. Uririkane gutire mbara njega no ino ya Russia na Ukraine ni mbara imwe ya iria ciana korwo iri nduru muno, na Akenya ni makihatite guku mbara-ini ni undu wa maundu maya mothe. He kambuni igiri ciorotetwo nicio ikoretwo ikiruta wira wa gutwara andu aria makoretwo makionera ugwati guku frontline. Ngatheti ya The Standard ira maundu macio mothe. Ngatheti ya Daily Nation nayo ni gutariria kiundu kigegetira gikama kia Kenya o muthenya turakorwo tukiigua maundu megi mitino ya barabara mwaka uyu ni kuonekana ironekana yongererekeire urigithania na mwaka muhituku, na andu makiria ma 4,600 tayari ni mareketie gukua mitino-ini itiganite ya barabara. Thiku igiri na weekend iyo ni cia korwo ciri thukanu muno. Ni kuratwika andu makuhiriirie ota 30 ni makorwo magite mioyo ya mitino-ini ya barabara. Kwaja mitino iri iracokire kunina umwanina andu a kanitha omwe ucio ngena guracoka kunina andu a family imwe makiuma uhiki. Maundu maya mothe ma mitino ya barabara ni maundu makihana, ni maundu marataririo ni ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya People Daily, ngatheti ino roiga 3 years later the jobs crisis hits a wall. Ngatheti ino iratariria uria President William Ruto okite igirite wabici-ini na ciiraniro nene na thaka muno. Okite igite nie ndina kihonia mbeu njithi riu gutire hindi maricokaga gutuika ni maga mawira guthondeka mawira, na no waigaga ngithondekera mbeu njithi mawira. Muthini wa gikiro gia thi njukite kumwoya, njukite kumwarahura, njukite kumwikira mbeca muhuko. No wathikiriria ona thaa icio guturathie thiguku na thini no gukaya marakaya. Andu aingi ni maroiga ona gutirona kana gatire kindu marona gigwikorwo gigikika ni undu uria magite mbeca. No muno na thengia woguo kiundu kiria githina munene riu ni wagi wa mawira ni hindi magite mbeu njithi no kurikia mararikia mathukuru, aria angi makirikagia ma college no gutire kundu marathi maroko gwikara oro uguo micii mararuta wira wa gwetha wira. Mawira matironeka. Kiundu kiria president eranire kiremete riu kiguthite ihiga. Maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti rucini ruru, na ngwambiriria na gutariria ndeto tori irataririo ni ngatheti ya The Standard. Borithi ni marageria kuhitana kana guthuthuria kiundu gikoretwo ko kia Kenya gukorwo makiondio ta ukombo-ini bururi-ini wa Russia. Guku ni kuria Kenya mathiete magaikio mbara-ini nduru ikoretwo igithie na mbere gwa kahinda riu, mbara ya bururi wa Russia na bururi wa Ukraine. No riu oina wothe ni orotete andu aria makoretwo makiruta wira uyu muthuku, na kambuni igiri iria ikoretwo ikiruta wira uyu. Ici ni kambuni ikoretwo ikihuthirwo ni undu wa gutwara andu na kumendia ukombo-ini uyu ndagweta. Aingi andu aria matwaritwo Russia ni kuhenio mahenetio makerwo maratwarwo mawira mangi. No andu ni makoretwo makiuga makinya kuria Russia uria marakorwo magekirithio ciara na marekirithio ciara thini wa kandarathi tarataukika, tondu ici ni kandarathi ciandikitwo na Russia, na magacoka gutwarwo kuria mbara irureire, na maraikio kuria mbara irureire nigetha magakwire kuo. Na kuria uguo ni kuria andu amwe makoretwo magithie Russia moi wega ati mathie gwikio mbara-ini no mageciria mbara ni mwago. No aya amwe ni makoretwo makiona mathina na mathie Russia magacemania na ngero matari meciria ni magacemania nacio. Reke nguhe ng'ano ici wega toria irataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Rugano rukaheanwo rwa mundu uretwo George Gĩcia ari umwe wa arume 6 aria moimite Nairobi makoya thabarĩ ya makiria ma mathaa 10 magithie bururi wa Russia. Mathiĩte na ndege igĩrĩ, ya mbere ya makurutĩte gũkũ Nairobi ikamatwara nginya kũrĩa Istanbul kune bururi-ini wa Turkey. Makinya Turkey hau ni macokire gũkioya ndege ĩngĩ, ĩno nayo ndege yacokire kũmoya ĩkimaruta bururi-ini wa Turkey o nginya kũndũ gwĩtagwo Vnukovo International Airport, ni airport ĩ kũrĩa Moscow bururi-ini wa Russia. Gĩcia ni wa mĩaka
34 nĩ ithe wa kana kamwe gũkũ Kenya Gĩcia akoretwo akĩruta wĩra wa ikanga rĩa mbathi koguo akoretwo arĩ ikanga rĩa mbathi ũyũ nĩ wĩra arutĩte mĩaka 5 ndaranyita mũcinga wa mũndũ na ndarĩ aruta wĩra nginya wa thikaũti ũguo Gĩcia maũndũ marĩa maramwetereire kana mamwetereire kũrĩa Moscow ona korwo nĩ maũndũ makinyanĩire nĩ maũndũ tu anona thinema-inĩ harĩa na kuhanĩrĩria na mbara no thinema-inĩ ici cia maninja na maũndũ macio mothe hau no hanacemania kana akona mbara no rĩu ũyũ nĩ mũndũ wacoka kũingĩra ndege athiĩte kũrĩa mbara ĩroreire mũno kũrĩa Russia makinyire Moscow thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ JKIA moimĩte ũtukũ wa thaa 9 mũthenya ũmwe mbere koguo maraire magĩthiĩ no Gĩcia nĩo yathiĩ mbara-inĩ ũguo ũyũ ndarĩ mũndũ wa kũhenio kũrĩ andũ maita merĩ ũtoguo ndatarĩria nĩ kũrĩ andũ maretwara mbara-inĩ makĩmenyaga andũ arĩa marakorwo merĩirwo mbeca nyingĩ magagĩciria no magĩthiĩ marũe mbara macoke bũrũri-inĩ wa Kenya marĩa atongu no nĩ kũrĩ arĩa angĩ makoretwo makĩhenio atĩ matwarwo mawĩra mangĩ hihi mawĩra ma ũtereba kana ũrangĩri wa njũgũma magagĩcoka magathiĩ gũikio mbara na Gĩcia akĩrĩ ũmwe wa arĩa mamenyaga mathiĩ gũikio mbara-inĩ marĩ jeshi ya Russia ndeto nĩ iroiga atĩ Gĩcia nĩ aiguithĩtio agetĩkĩra gũtuĩka macinarĩ nĩ mũndũ wa kũrũa mbara agacoka akarĩhwo nĩ ũndũ wa ũrũi wa mbara nĩ erĩirwo ũtonga wa mamirioni eragwo atĩ wathiĩ kũrĩa ũcoke ũrũe mbara we ũrĩcoka kũinũka bũrũri-inĩ wanyu wa Kenya wĩna mamirioni ma mbeca Gĩcia akinya handũ arora thĩna wake nĩ agĩkinyĩte handũ akona kaba gũthiĩ mbara-inĩ onaga gũthiĩ ahũrane acoke bũrũri-inĩ wa Kenya na ũtonga mũnene matano ima gũkũ Nairobi Gĩcia ngathĩti ĩno rĩga nĩ mekĩrithĩtio kĩara kandarathi ya mĩaka 2 ya kũrũĩra jeshi ya Russia oro hĩndĩ ĩyo no moetwo ithimi cia kĩmwĩrĩ maũndũ marĩa mothe megereire gũkorwo magĩthima ma kĩmwĩrĩ nĩ mekĩtwo maũndũ maya mothe magacoka makaigithio mĩhĩtwa ĩgekĩrwo video-inĩ na video ĩgacoka ĩgatũmwo bũrũri-inĩ wa Russia ũguo na njĩra nguhĩ aya marĩ jeshi ya Russia no passport ciake cia bũrũri wa Kenya tondũ nĩ megĩkĩrĩte kandarathi magacoka makiuga mĩhĩtwa atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtungata ta jeshi ya bũrũri wa Russia monaga kĩrĩ mbara tũgũthiĩ tũrũe tũinũke na mabeca makinya Moscow mathire metĩtio passport othe atandatũ metirwo passport magicoka makĩhingĩrwo na ngathĩti ĩno rĩga atĩ mahingĩrĩirwo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege gĩtagwo Vnukovo International Airport ona matioimire airport gĩtũmi gĩa kũhingĩrwo gĩtirĩ kĩramenyekana andũ aya ũrĩrĩkane matiũĩ kĩ-Russia ũguo na maũndũ ma kũũria ciũria matirahota maũndũ ma kwĩyaria matingĩhota maikarire mahingĩrĩtwo mathaa 12 magĩcoka thutha wa mathaa macio 12 makĩoywo magĩkĩrwo ndege ĩno ndege mekĩrwo nĩ ya kũmacokia nginya o Istanbul kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey passport macokeirio me ndege-inĩ koguo na passport macio nĩcionete macokire gũcokerio passport ciao me ndege-inĩ na kuma Istanbul rĩu ningĩ magĩcoka magĩkĩrwo ndege ĩngĩ makĩrehwo nginya Nairobi Express ona matiahurũkire kũrĩa Russia makinya Nairobi nĩ macokire kuoywo nĩ ngari harĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA magĩtwarwo nginya nyũmba ya thiriva ĩno nĩ nyũmba ya komboretwo nĩ ũrĩa wa matwarĩte bũrũri-inĩ wa Russia nĩ ta marĩ maigwo gũkũ maũndũ mathondekwo nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ megũcokia kũrĩa Russia no megũkũ kũrĩa thiriva nĩrĩo borithi macokire kũhithũkĩra nyũmba ĩno maikarĩte na magĩcoka kũnyitwo hĩndĩ ĩno makire kũnyitwo marĩ arũme 22 na aya othe marĩ matwarwo bũrũri-inĩ wa Russia gũkũ wa thiriva marĩ nyũmba ĩtagwo Great Wall Apartments nĩ nyũmba ĩkoretwo ĩkĩgwetwo na maũndũ maya mothe Gĩcia nĩ ũmwe wa arĩa mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri kũrĩa gwa borithi maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri kwa DCI na ngathĩti ĩno nĩ ĩramũrĩtie gĩtũmi gĩa gũcokio kuma Moscow akoiga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndoĩ tondũ omoya atĩ maũndũ mothe nĩ maikara mega ngathĩti ĩno thutha wa gũthũrima maratathi na ũira ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokanĩrĩria ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrana agency igĩrĩ iria ikoretwo ikĩendia andũ kũrĩa Russia na ngathĩti ĩno no ĩratarĩria ũrĩa mawĩra maya ma waganu wa gũtwara andũ na especially andũ arĩa maratwarwo na njĩra ya kũhenio ũrĩa maũndũ maya marekwo kwĩna kambuni igĩrĩ haha kambuni ĩmwe ĩretwo Cherete Global Phase ĩno nĩ kambuni kũratuĩka ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Westlands ĩyo ĩngĩ nayo nĩ kambuni ĩretwo Talent Shepherd nayo ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kasarani na kũratuĩka ĩno nĩyo yacokanĩrĩirie andũ aya 22 arĩa manyitĩtwo kũrĩa thiriva metereire gũtwarwo Russia ĩno ndagwete ĩretwo Talent Shepherd ndeto iria ciũĩkaine nĩ atĩ magana ma Kenya nĩ matwarĩtwo gũkorwo makĩrũa mbara bũrũri-inĩ wa Russia no na beno hasa ĩrĩ kĩriga ona kambuni ici ona gũtuĩka maũndũ maya nĩ marathuthurio itirĩ iretĩkĩra kũruta ndari cia kuga nĩ andũ aigana marĩkĩtie gũtwarwo gũtuĩka arũi a mbara bũrũri-inĩ wa Russia ũndũ ũngĩ ũĩkaine nĩ atĩ agency ĩno ya thiriva nĩ yatwarĩte andũ kwa ihinda iraya borithi matanamahithũkĩra koguo ĩno nĩ kambuni yarutĩte wĩra gũtwara andũ ona borithi magĩũka kũmahithũkĩra aya nĩ andũ marutĩte wĩra ũyũ mwene nyũmba ĩno ya kũrĩa mwena wa thiriva gũkũ andũ maigagwo nĩgetha macoke matwarwo kũrĩa Russia mwene etagwo Kevin na Liaka nĩ aroiga atĩ kũrĩ mweri 25 mweri wa kanana mũndũ ũmwe wetagwo Boniface Royford nĩ amũkorire akĩenda amũkomborithie nyũmba ya kũhũthĩka kwa ihinda inini ũyũ
Boniface oigite atie na ageni aria mabangite kana aria meterire gukorwo makiomboka moime nja wa bururi wa Kenya na ati ni endaga nyumba handu ha kumaiga nigetha makiharirie gukorwo makiomboka moimite nja wa Kenya. Ndoigite ageni aya mathiaga ku hindi ria megwikwo ni moima Kenya na ndoigaga marathie nja wa bururi wa Kenya gwika atia. No we na Riako na ndatindire akiuria maundu maya mothe na Riaka ni acokire gwitikira gukomborithia Boniface nyumba na nyumba ino ni iria ikoragwo na indo ciothe nyumba iria ikoragwo hana Airbnb na agicoka makiguanira ati thogora ni ciringi 3,500 oro muthenya. No nyumba ino ndiarihirwo ni mundu witagwo Boniface acokire kurihwo ni mundu uretwo Edward Gituku. No thutha wa thiku kadhaa uyu Gituku ni acokire kuhurira na Riaka thimu oro ringi akiuga ningi akomborithio nyumba oro ingi ariona ageni angi marenda kuma nja wa bururi wa Kenya mathiete kuria tagwetaga niku no ningi thutha wa thiku inya akiuga no arenda nyumba ingi uguo nyumba igikorwo ni nyumba ithatu moete na nyumba ici nicio ciihũrĩtio andũ aya ndagweta 22 aria makorirwo hĩndĩ ĩrĩa nyumba ici ciahithũkĩirwo nĩ borithi. Nĩ kũrĩ andũ amwe magĩthiĩte kũrĩa ta Russia tayari ona nĩ kũrĩ amwe magĩkoretwo mathiĩte borithi matanakorwo nĩ mahithũkĩra nyumba ĩno na marĩtwa mamwe nĩ maraheanwo haha. Hena Samuel Maina, hena mũndũ ũretwo Barasa Michael, hena Ruben Wangari, hena Maxwell Maina, David Kuroba, Samuel Tarik na mũndũ ũngĩ ũretwo Jopik Otieno. No marĩtwa nĩ maingĩ makĩheanĩtwo nĩ ngathĩti ĩno. Aya othe ngathĩti ĩno iga mathire Russia kũrĩ mweri mweri wa kanana no nĩ kũmereketie kũmenyekana mũndũ ũyũ ũretwo Kuroba tayari nĩ arĩkĩtie kũragĩrwo mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Acio angĩ ndeto cia kwĩhokeka iroiga atĩ marĩ o kũrĩa Russia thĩinĩ kana hihi ona no korwo nĩ makĩingĩrĩtio mũhaka-inĩ nĩgetha makorwo makĩrũĩra mbara kũrĩa Ukraine. Na kũratwĩka aya ona magĩthiaga na mbere na kũrũa mbara aya nĩ andũ marĩ jeshi-inĩ ya bũrũri wa Kenya oro tene. Aya no tũkiuge ona no korwo nĩ andũ magĩthiĩte mamenyete mathiĩ mbara nĩ andũ marĩ na ũmenyo wa kĩjeshi hau kabere. Ĩno talent nayo ndo ndagweta ya Kasarani kuratwika rugano ruraheanwo rwa mundu wetagwo Dennis Thiongo ni aroiga kuri September 9 aigirite live chat ya TikTok neno live chat ya twarithagio ni mundu wetagwo Innocent Soul 38 TikTok wino yaragia uhoro wa mawira mari kururia bururi-ini wa Russia. Thiongo ni acokire kwaria keheri-ini akiaria o haha nenda-inĩ ici na mũirĩtu aroiga ndĩ mũirĩtu mũthaka no korwo nĩkĩo agĩthikagia ndeto ici ciothe atĩ mũirĩtu mũthaka na nĩ acokire kũmenya mũirĩtu ũyũ mũthaka arutaga wĩra na kambuni ĩno ĩtagwo Talent akĩmũhe namba na makĩambĩrĩria kwaria. Mũthenya ũyũ ũngĩ Thiongo nĩ etirwo akĩrwo athi wabici-inĩ cia kambuni ĩno athiĩ akorire mũndũ ũretwo Mr Amos na Judy na mũndũ ũngĩ wetagwo Francis Wahome ũyũ nĩwe werire Thiongo kũrĩa egũthiĩ nĩgetha agererio maũndũ ma medical. Agĩthiĩ medical na akĩoneka nĩ akinyanĩire koguo nĩ ahĩtũka medical. Wahome akĩra Thiongo arĩhe ciringi 200,000 eragwo atĩ ararĩha 200,000 cia visa na tigiti wa ndege. Wahome ndarĩ na mbeca no ningĩ ndendaga mweke ũyũ wa gũthiĩ Russia ũcoke gũtuĩka nĩ worĩra thĩ ihenya akĩhũrĩra girlfriend yake thimũ ĩtagwo Patience aciarĩte kũrĩa Mombatha akĩmwetia mbeca na arĩkia kwĩyarĩrĩria agĩkĩrwo na ciringi icio 200 cingĩkĩaga nĩ gwetĩkĩrwo no arĩhe ciringi 100,000 rĩa 50. Thiongo na ihenya akĩrĩha ciringi 100,000 rĩa 50. Thiongo arĩha nĩ acokire kwĩrwo ainũke na akĩrwo agacoka wabici cia kambuni ĩno kũrĩ September 23 athiĩ September 23 makoranire na mũndũ ũngĩ na mũndũ ũyũ nake nĩ mũrĩmi kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ũyũ nake nĩ akĩrĩhĩte mbeca ciake thutha wa kwendia waru ciake na aketagwo Boniface Ndarwa. Koguo Thiongo na Ndarwa magĩkĩoywo nĩ Uber nginyagia taũni gatagatĩ makinya nĩ maneanĩrwo kwĩ mũtumia ũngĩ magĩgĩthiĩ nginya kũrĩa terminals ya railways magĩkĩrwo taxi makĩrwo maratwarwo Great Wall Gardens kũrĩa mwena wa Athi River. Gũkũ nĩkuo marĩ maikare metereire gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Russia hĩndĩ ĩyo. Noguo borithi macokire kũhithũkĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩothe na mathĩna marĩa andũ aya makoranĩte namo kũrĩa Russia. Ona amwe meretwo atĩ mathiĩ Russia gũthondeka ũtonga no na ũtonga ũcio matirĩ mawona no ngero monete na angĩona gũcoka gũtuĩka nĩ matunyĩtwo mbeca igathiĩ na agent. Aya nĩ andũ marendia nĩgetha o matonge ciana igakuĩre na kũu bũrũri wa ũgeni. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩtithia hanini tu na ndatithia ngwĩre horo wa Nice Digital City angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ũngĩtwara famĩlĩ yaku nĩgetha mũkorwo mũgĩkenera thigũkũ no korwo wĩna kambuni nĩ mũrenda gwĩka mũcemanio wa kũhinga mwaka ndũgathiĩ haraya. Nice Digital City gũkũ nĩ kũndũ kwega nĩ mũgwĩka mũcemanio mena nyũmba cia kĩrĩu cia mĩcemanio mena internet ya kũruta wĩra na ihenya mena ma boardroom na maũndũ macio mothe. Ciana na ikundi cia kanitha nacio no ikorwo ina mwago tahana mwago tondũ mena modern fun park gũkũ kwĩna swimming pool na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩciria magũkenia ciana. Inyuĩ angĩkorwo nĩ ta famĩlĩ nene ĩracaria handũ ha gũthiĩ thigũkũ gũkũ
Nimogwikoro mwina mwago tondu kwina mikawa itatu hena kinyiro kia maguta kwina supermarket shopping ndimogwika na giko ni kuraririra mena nyumba cia gukomwo njega muno cia gendi nyumba cia gikiro kia iguru ugitiri ni mwega nayo ririkane no makoragwo magithia mutu witagwo nice extra premium mutu mwega wa ngima wa mkobozi waria mutu uyu wa ngima we na family yaku mugaikara mukenete tondu ni mutu wongereirwo vitamins na minerals na thogora naguo ni wa muhuko waku niguka nigetha ngunegererie namba yao ya thimu. We, muturika yore na thimu njeru ugitogete ta bomu. Ino ni thimu ya M-Kopa ya kuriha kahora kahora o muthenya. Ino ni thimu ya hinya, thimu smart, besha smart. Haiya, muturi, thimu smart besha smart. Sikona ini atana kuriha o muthenya. Thimu ya M-Kopa niyo maundu mothe. Wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa besha cash riria wenda boost. To thimu tu ni makiria ma thimu. Haiya, thimu iraguteithia kuoya loan. Eni, yani smartphone, besha smart na interest ya the view. Ndũkagĩe na stress uri na M-Kopa uri set. Ingira mutaratara-ini wa thimu smart besha smart uri na M-Kopa uri sawa fio shera nduka-ini ya M-Kopa iria igukuhiriirie. Ni uretha cukuru wa imwana uri na muthingi wa githomo na mitugo miega. Muguku Tumaini School ni cukuru wa imwana uria ukoretwo na track record njega kimathomo na kimitugo na ni umwe wa macukuru maria marekite wega muno Kiambu County. Kumenya maigi megie Muguku Tumaini School ni tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme kayo kamuigi. Uramati mwega wa besha ukireherwo ni Chums App. Hindi iria wendia magetha maku kuma mugunda kana we mwena wa Murang'a, Nyeri, Nyandarua ona kuria kungi guothe ni wega kuigira muthitho waku na gutire njira ingi huthu ikirite gu save thiini wa Chums App. Urabatara o ku download Chums App kuma kwa App Store kana Google Play Store. Wambiriria gu save kuma 5 bob. Hora thimu 0717 134 114. Chums App, building a community of savers. Besha ciothe cithia thiini wa Money Market Fund na ni Fixed Income Fund rugurwa na Capital ilihetwo license ni Capital Market Authority kuramata besha. Kameme kayo kamuigi tugithathaura magatheti. Aya gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumurika manene ngatheti ya The Standard na Oregon Imperial College of Medical and Health Sciences ni maragwita we agiko no wende guthomera kothi cia urigitani mena woyani munene wa January 2026 mathomithagia kothi cia certificate na diploma na accredited ni TVET mena campus kuria mwena wa Thika na kuria mwena wa Naikuru. No thome kothi nyingi thiini wa School of Health and Social Sciences, thiini wa School of Perioperative Theatre Technology, School of Applied Sciences, School of Human Nutrition na dietetics. Maundu maigi maria ungithoma namba yao ya thimu ni 0719223223. Githina mbere na ngatheti ya The Standard. Wamurania wa arutwo a grade 9 aria megwikoro magithie senior school kiundu giki ni kiambiriria na ni kuratuika ati formula iria irahuthika ni ya gutigirira ati maundu maya marekwo ne njira ya utheri na maundu ma waragania na tuge hihi ona maundu ma wiganania. PS wa githomo kia muthingi etagwo Julius Bitok nyaroiga ati wamurani wa senior school riu ti uhoro wa no rahitukite wega gukira uria ungi aca maundu matirekwo uguo. Riu wamurani urekwo githingata kuria murutwo agigicoka gutuika ni egutheremera kuringana na gacira karia angikorwo iria tagwo pathway gacira karia angikorwo ethurire na kiria angienda gutuika thutha-ini. Ni kuratuika ati wamurani uyu wa mathukuru urahuthira formula tere huthagirwo ni kamiti ya ugai wa kigina kamiti ire etagwo CRA hindi ria maragaya besha cia bururi makorwo makigaira kaunti ciothe 47 besha ati formula note iyo kuringana na formula ino uritu munene kuratuika wikireirwo horo-ini wa population na ino ni population ya county ucio ni uritu roya gikiro gia 42% academic performance roya uritu wa gikiro gia 22% poverty level ikiro cia ukia roya uritu wa 14% na hena uhoro wa kana wa distance maundu maku ma mucie nginya thukuru ni uraihu wigana atia uyu ni undu roya uritu wa gikiro gia 13% maundu megi infrastructure nao ni megwikoro makioya uritu wa gikiro kia 9%. Bitok ariga ati undu no wa kuiganania arutwo nigetha murutwo witha muhiano kure mwena wa Northern Kenya ati akorwe na mweke wiganaine na murutwo wa kumata kuria mwena wa Western. Gwikinyiria muthenya wa Friday arutwo othe ni magaikorwo moe kuria mwana egwikorwo agithoma ciiri magakorwo mena ndeto ici ciothe. Thaa ici arutwo kuratuika ona mathie thukuru matirathi gwika subject ihanaine ni ukuririkana 844 othe marathi ya gwika subject ihanaine magatigana oro hanini. Thaa ici ugo marathi kuringana na pathway imwe ya ithatu iria cikiri haha. Arutwo aige ona gukiri uguo ni monanitie wendi wa guthie pathway iria itagwo ya STEM. Ino ni ya maundu maya ma science na mathabu na ngathi na mbere na ngatheti ino ya The Standard. Postmortem ya Cyrus Jirongo iria irarikika muthenya wa ira
nigetha gikuo giake kimenyekane wega kinacogerio niki ni kuratuika postmortem yo ndene kona guratuika igwikorwo igikwo muthenya wa mothe Jirongo akwire mutino-ini wa ngari muthenya wa Jumamothi mathaa ma kiroko na akwirire barabara ya Nyeri guthie kuria mwena wa Naikuru. Philip Kisia ni muratawe na no chairman wa kamiti ya mathiko araiga ati Jirongo agathikwo gicagi kwao kundu gwitagwo Lumakanda. Andu aingi ni maroria gitumi kia Jirongo gwikorwo ati niwe wekuite hindi ino mutino uyu wacokire gutuika ni wekika. No muratawe we senator witagwo George Haniri ni araiga ati Jirongo cia kinya thinacara na agikorwo ndarathie kundu kuraihu ati ni atwire arekereirie matereva make mainuke nigetha ndagagicoke gutuika ati we athire handu haria haroneka ni handu ha gukenora uguo na ndereba agitindite oro ngari-ini. Arata Jirongo ni mambikithitie uthuthuria wao na riboti yao ya uthuthuria ikoneka ni yunanitwo muno na riboti ria yarutitwo ni borithi makiruta riboti yao moigite ngari ino ya Jirongo ya guthanite kiongo gwa kiongo na mbathi gwikiriga kia uria Jirongo acokire kuonera mutino kuria mwana wa Naivasha uria kwikaine ati imite kane ni ithano na kwota mathaa ma utuku ni kwatuika ati ngari ya Jirongo muthemba wa Mercedes Benz E350 ya guthanire na mbathi kiongo gwa kiongo no ningi gukagia na kiriga ningi tondu ni kuratuika ati ni ta ngari ino yambite kuguthwo na thutha na aria mambikithitie uthuthuria wao wa kandu makoiga ndeto ino ndiri riboti-ini ya borithi hinda-ini riu. Cyrus Jirongo ni arakoretwo atekuoneka muno uteti-ini muhiu no ndeto-ini uraiga ati ni arari na channel ya YouTube iretagwo The Alpha House na thini wa channel ino yake ni kuratuika ati Jirongo ni ararehaga tabarira cia uteti we mwene akarehe na kuratuika tabarira ararehaga thini wa channel yake iretagwo Savage Politics. Ni kuratuika ati Jirongo haha ni araragereria uteti muhiu na akarereria maundu mahiu megie utongoria wa bururi wa Kenya na kuria kungi na gatheti ino uraiga ni uteti hard hitting kwaria ndeto tore ibati gukorwo ikiario ati araragia thini wa channel ino yake araragia maundu ceraruku rimwe ni kuratuika ni aretaga ateti wenzake thini wa channel ino yake na makarereria uteti muhiu muno. Umwe wa aria aretaga muno thini wa channel yake ni Professor PLO Lumumba no aretaga mutaaramu wa maundu ma uteti wetagwo Herman Manyora ringi ageta Professor Macharia munene na hehe ndionekanite etete Martha Karua agianete ni ta Kipruto Arap Kirwa Mary Odhiambo Babu Owino Odume na Beatrice Rachi show ya muthia Jirongo arehete kura ukot wa Third Way Alliance na topic area maragia ni uria Kenya tironeka ndirathie wega maragia Kenya on the brink ati Kenya nironeka ikiharurukaine ati ndironeka igithie wega mieri kenda mihituku Jirongo no kete charo ino yake kwariria ndeto cia kana President William Ruto ni akoretwo akiruta wira na itoi cia RSF cia kuma bururi wa Sudan hindi arehete Edwin Sifuna neno nayo ni show yacokire kurehe mwaki muno tondu Sifuna athire kuria Jirongo kana ni acabithagia noti ya ciringi 500 toria kweragwo na ningi kana Jirongo ni arigicajamaine kiria gitagwo kia Goldenberg hindi yo Jirongo ni oigite heifu kwandikite na ati ibuku riri rina thiri nyingi muno na ni egutigirira ni riacabithio aragikuire ibuku riri riake rita gicabithitio ndeto yo yothe ni rataririo ni ngathiti ino ya The Standard no ririkana ni ndakwira bengi ya Equity Bank ina wetha bande ciothe ugikorwo gituma cia guthie mahinda maya mathi guku maundu mothe ma shopping ni mahuthitio tondu handu hothe hena ruri rwa Visa kana Mastercard ona kana ruri rwa bengi ya Equity hau ni ukuingira uhuthire kadi yaku ya Equity gwika shopping na gutire kindu kingi gugikorwo ukiongererwo koguo ukurihira o kiria wagura gerekia na maria megathiti ino ya The Standard. Weekend ithiru ni rathukire muno andu makiria ma 18 ni marakuire mitino-ini itiganite mitino miuru muno ya barabara hamwe na aya ni kuri andu 10 marakuire makiuma uhiki mutino uyu wekekire kuri gwetagwo Chabera Trading Center kuri mwana wa Sondu matatu yao ni kuguthania na rori na kuratuika ati rori niyo yorire njira igigicoka igiuka ikorete matatu uyu wari mutino muru muno tondu matatu ya guthirwo ikiamburanio mabarita meri igicoka gutuika ni anyaganitio bara iria gigitigwo ihatite mabati-ini ma matatu meri tandatu ngari ino ya guthana kana ya guthwo ni rori kuratuika meri ino yarutirwo ngari-ini ikihurunjwo bara yanyaganite hau iwenge nayo yahatite ngari-ini ino mabati-ini Jumamothi utuku ningi andu 8 nao ni makuire mutino-ini ongi kure mwena wa Nyamira hindi ya nao matatu yacokire kuguthana na turera rori kuratuika niyo yari speed muno na yokire hatite matatu na ikimitarurania oroguo tairatathi andu aya onao kuratuika ni andu a kanitha wa SDA na mathiaga kana ni guhiki moimaga na mari kana moimaga uhiki wa mwana wa mumemba omwe wao amwe maguthitwo makarengwo mitwe kuria mwana wa Naivasha mutumia wa miaka 30 nake ni areyogire na njira ya kuruga mbere ya rori iratengerete handu hetagwo Kihoto andu maroiga mutumia uyu arokite akaba guikara rungu rwa muti kando ya barabara na ni aronekaga mundu wina mataranio arari mundu wina mawazo na araikaritio hau atekoria na mundu kindu ta ithaa rimwe niguo rori mwana acokire kurugama na
areterera rori rathiĩte ihenya na rori hĩndĩ ĩrakuhĩrĩirie ararũga mbere ya rori ĩno kũrĩa mwecirĩngĩri andũ nao nĩ marakorire mwĩrĩ wa mũndũ rũme irima rĩarĩ rĩa kĩoro tene na gũkoneka mũndũ ũyũ aroragĩirwo handũ hangĩ no mwĩrĩ ũrathiĩ gũteo irima-inĩ rĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ rũme mwĩthĩ wa mĩaka 40 na kũroneka aragũthĩtwo mũtwe na kĩndũ ta cuma kũrĩa mwena wa Kilifi mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 74 nake nĩ aratemangĩrwo nĩ andũ na andũ aya maramũragire makiugaga nĩ mũrogi mũthuri ũyũ arakorirwo o hĩndĩ ena macakaya ma mũriũ wake arakuĩte mũtino-inĩ wa barabara no andũ amwe nĩ maroigaga atĩ mũthuri ũyũ atĩ nĩ warogete mwana wake atĩ nĩgetha mwana wake gũcoke gũtuĩka nĩ ona mũtino wa barabara koguo kũrĩ andũ marambĩrĩirie kaũndũ gaka na rĩu andũ aya macokire gũthiĩ macakaya metuĩte mathiĩ gũcakaithia mũthuri ũyũ o gwake mũciĩ no ro rĩmwe maracoka maramũrũgĩra maramũtema mũtwe na banga agwa maramũhangĩra ithanwa gĩthũri o mũthuri ũyũ agĩthaithanaga maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation o rĩngĩ andũ nĩ makuire mũno mĩtino-inĩ ya barabara nĩ gũkoretwo na mĩtino ya kũrigithia andũ kũrĩa mwena wa Nyamira members anana Akenya SDA choir nĩ marakuire hau thutha wa mũtino ũrekĩkĩte mwaka ũyũ makĩria ma andũ 600 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kũringana na dalili rutĩtwo nĩ rũhonge rwa NTSA members a choir moimaga ũhiki kũrĩa mwena wa Kakamega matatũ yao yokire gũthanĩte na rori yageragia overtaking maũndũ macio mothe nĩ ngũtarĩria maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno Yeah, The Standard herũgano ngũrĩkia na haha ngathĩti ĩno ya Daily Nation ciũria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jirongo no irathiĩ na mbere na kũũrio no ngathĩti ĩno rĩu nĩ ĩroiga atĩ na ndeto cia atĩ Jirongo marĩ na mũndũ moimĩte gũkũ Nairobi na atĩ nĩ acokete akaiga mũndũ ũcio mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Naivasha na maya nĩ maũndũ ekĩte ithaa rĩmwe mbere ya gũcemania na mũtino ũrĩa wacokire kũmũraga mũndũ wa bodaboda nĩ aroiga wega atĩ thaa 7:30 nĩ acokire kuona Jirongo kana nĩ onete Jirongo na atĩ Jirongo arũgamĩte nja wa mũkawa ũmwe na akĩoneka akĩiga mũtumia marĩ nake ngari-inĩ mũtwarithia wa bodaboda nĩ aroiga atĩ nĩ onire Jirongo macoka kwaragia na mutumia uyu agicoka agĩkũrithia ngari mutumia we akĩingĩra na kũu mũkawa-inĩ mũndũ ũngĩ nake nĩ aroiga nĩ onete ngari ya Jirongo ĩrũgamĩtio mũkĩra wa bara na Jirongo akĩoneka nĩ gwĩteithia eteithagia mũndũ ũyũ aroiga nĩ makwari ũtukũ no Jirongo ti mũndũ angĩarigirwo nĩwe nĩ onete wega ona akĩhĩtũkaga ũcio nĩ Jirongo mũndũ ũmwe kũratuĩka wa arĩa maraiga atĩ kana maratuĩka nĩo marĩa mbere gũteng'era harĩa mũtino ũyũ wekĩkĩire nĩ aroiga gĩtĩ-inĩ kĩa ngari kĩa mbere na gĩa thutha nĩ onire indo iria acokaga kuona nĩ indo wega cia mũtumia tondũ nĩ onete mindira cia matũ mwendia wa petrol nake petrol station ĩtagwo Eagle harĩa kare mwena wa Naivasha nĩ aroiga ũrĩa Jirongo okire aingĩrĩte petrol station ĩno thaa 8 na ndagĩka 15 arorete njĩra ya gũka na Nairobi na atĩ ona ndekĩrire maguta okire akĩingĩra petrol station na yoka ningĩ ahĩtũkĩte bombo na atĩ ahĩtũka bombo okire ningĩ acokete barabara oro rĩmwe ona ndatithirie na atĩ hau nĩho mũtino wacokire gwĩkĩkĩra mĩario ĩno ya mwendia ũyũ wa maguta nĩ ĩrathiĩ handũ ĩkaringana na mĩario yarĩtio nĩ mũtwarithia wa mbathi acio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ wareherwo nĩ mũthoki